Gũkũ nĩ thukurũ-ini wa St. Lucy High School Igoji sub-county-ini ya Imenti ya Mũhuro, kaunti-ini ya Meru. Thukuru ũyũ thomagĩrwo nĩ arutwo arĩa matarĩ na hinya wa kuona, no thengia ya thĩna ũyũ mĩthomere ya arutwo aya nĩ mĩhũthũ, amu tene mahũthagĩra macini cia tene cia Braille, no kwa ihinda rĩrĩ wĩra wao nĩ mũhũthie nĩ macini ici cia kĩrĩu. Tugakora arutwo a form 1 makĩhũthĩra macini ici cia tene iria mũndũ oyaga ihinda iraya angĩkarĩkia wĩra wake, na amwe makĩhũthĩra macini ici cia kĩrĩu iria irahũthia wĩra wao na njĩra nene. Kabla haijaletwa tulikuwa tunapitia shida kutumia hiyo Braille machine kuandika. Ilikuwa kazi ngumu kwa sababu unahitaji nguvu sana. Hiyo makaratasi ukiandika lazima upunch, ufunge na uzi, sometimes zinapotea. Sasa unashinda utafanya aje na ni kubwa kubwa. Tulianza mwaka wa 2019 na ile klasi ilikuwa form 4, wakafanya mtihani 2019. Na hawa sasa wako form 4 pia tuliwatrain pamoja. Sasa hii ndio klasi ambayo imetumia Orbit kwa muda mrefu zaidi. With the Orbit ni gadget kadogo, it's portable, kwa rahisi na iko na ile memory. Macini cicoĩkaine ta Orbit Reader 20 iria matanahirwo nacio nĩ gĩkundi gĩa Kilimanjaro Blind Trust Africa. Macini ici no inyitithanio na kompyuta kana thimũ na kũhũthia wĩra na njĩra nene mĩthomere-inĩ yao. Tunaandika kila kitu hapa ndani na tuna save permanently. Hata tuhitaji a lot of energy, tena si nzito. Naweza somea kila mahali, hata kwa blanket tunaweza tumia kwa huko kusomea. Mtu mlemavu na baada yako nyumbani ajue anamkosea huyo mtoto, kwa sababu hawa watoto wanaweza kusoma kama wengine, wanafanya vizuri kama wengine, wanasikiza, wako na tunawafunza kila kitu. We were among the people who are blessed to be in the piloting team. So we were one of the schools in the piloting in 2019. Kũringana na Sister Jacqueline Rebecca ũrĩa nĩ mũrutani mũnene thukuru-inĩ ũyũ, macini ici kĩgerio nĩ mahotire kũgĩa na macini 35 iria iteithĩtie arutwo aya na njĩra nene mathomo-inĩ mao. It has 6 cells which are easier and they are softer to use compared to these ones that you have to strike. So when it was brought, it was like a blessing to us because it is an electronic Braille note taker and it is also a book reader for the visually impaired learners. Arutwo aingĩ arĩa matonaga nĩ mageragira mathĩna maingĩ magĩetha thukuru cia gũthomera nĩ ũnyihu wa macini cia Braille, na maita maingĩ nĩ mehokaga ikundi kana andũ a wendi mwega kũmateithĩrĩria na macini ta ici amu irĩ goro. Bũrũri wa Kenya ũrĩ na arutwo milioni 1.1 arĩa matarĩ na ũhoti wa kuona. Rĩu arutwo aya na arutani makĩũria thirikari gũteithĩrĩria ũrĩa arutwo othe matonaga magũteithĩka na macini ta ici nĩguo kũhũthia mathomo mao. Arutwo aya nĩ amwe arĩa mareka kĩgeranio gĩa KCSE na kũhĩtũkĩra macini ici nĩ monete ũteithio mũnene, na wendi wao nĩ arutwo othe maheo ũhoti ta ũyũ wa gũthoma. Handũ-inĩ ha Kameme TV, Getwo Waithira wa Kĩhara.